Hello guys, ndamũgeithia ateithia cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Ah, gũkũ ĩno ĩtagwo social media, ĩno ĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno, na nyonaga maũndũ mothe mathiũrũrũka ngamacokaga o social media, na ngwĩciria roho ũrĩa wokire na kĩndũ gĩtagwo social media Ndikuga nĩ roho mũru ĩ, ndikuga nĩ roho mwega ĩ, no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, social media andũ manoka magateithĩka, social media andũ manoka makaga gũteithĩka, no ũrĩa ingiuga niĩ hakwa niĩ mwenyewe, ingiuga atĩrĩrĩ, mũratuonire ira, na nĩ ndĩrona andũ nĩ marakĩonire contact cia gũkorwo magĩikia, na o mũndũ o mũndũ nĩ araruta woni wake we mwenyewe kũringana na ũrĩa hihi, tondũ nĩ wamenya mũnyitĩre wa andũ wa maũndũ ũkoragwo wĩ tofauti, we no ũnyite we, no ũkorwo ũkĩnyita ũrĩa we wendete na ũrĩa ũngĩenda kũigua. Na o mũndũ o mũndũ rĩ, nĩ ta thaa ici ũguo ũratuona twĩ kĩrĩa, twĩ, ũka wĩkĩre mwana cai. Nĩ ta ũrĩa ũrona twĩ kĩrĩa twĩ na ciama igĩrĩ, gĩkauga gĩkĩ kĩrenda ũũ, gĩkĩ kĩrenda ũũ, na mũndũ ndagirĩrĩirio kũrũgama na mũrũgamo wake ũrĩa we mwenyewe angĩamua ũrĩa ekũrũgama. But rekei ndĩmwĩre, atumia nĩ monete thĩna, atumia na niĩ thimũ iria nyamũkĩrĩte kana andũ arĩa niĩ njemanĩtie nao kuma ira, nĩ ndĩracemania na andũ aingĩ mũno, na o mũndũ ena ũtarani wake tofauti na mũndũ no mũreka wega andũ arĩa macapotĩte Janet mamũhete mbia ciao, Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmwĩka wega. Ona arĩa angĩ othe marauga nĩ megũtũma Ngai arathiĩ na mbere na kũmũhe na amwĩke maũndũ mega. Arĩa othe marũgamĩte nake koguo ona mawĩra nĩ mekũmũhe, Ngai aromũrathima na amwĩke wega. But niĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno njiguĩte, ta rĩu nĩ ngũiguĩte mũndũ ũngĩ akiuga ĩhĩ, acio mũrathiĩ nao social media nĩ ma single mother, yes nĩ ma single mother, na nĩ single mother magereire mathĩna, mathĩna maingĩ mũno, koguo mathĩna macio magatũma mũndũ no ũhote kũmĩrĩria mũndũ ũcio ũngĩ. Mũndũ ũtagereire thĩna ndarĩ ũndũ angĩhota gũka gũkũmĩrĩria, angĩũka gũkũmĩrĩria akwĩre atĩ, ũkaigua mũndũ aroria ĩĩ no acio ũronire ũngĩthiĩ kũrĩ o, acio nĩ ma single mother, angĩ maga suggest ĩĩ kaba ũngĩrethire mũndũ fulani, kaba ũngĩrethire ũyũ, kaba ũngĩrethire ũyũ. We mwega tondũ we ndũkĩrĩ kĩrĩa rĩ, ndũkĩrĩ single mother rĩ, na Mĩrĩ na AC ti ega nĩ andũ a ma scandal rĩ, we tondũ ndũrĩ scandal rĩ, we ndũkĩrĩ wakorwo ũgereire scandal -inĩ rĩ, nĩkĩ ũmũteithĩtie nakĩo? Kĩu nĩ kĩũria kĩmwe. O ũrĩa rĩu mũriuga nĩ thĩna wanyu niĩ kũu ndirĩ, niĩ ona ndimakaga nĩ mũĩ niĩ niĩ tũmaũndũ tũu twa wana niĩ niĩ tũmaũndũ ta tũu twa ũpuzi tũtimakagia. No nĩ ngũria kĩũria gĩkĩ atĩrĩrĩ, we tondũ we wĩ mwega rĩ, ulikuwa umemsaidia na nini? Mary ti mwega nĩ wa scandal. Mary ndagĩrĩire kũrehe mũndũ social media nĩ single mother. We ndũrĩ single mother, ndũrĩ wa scandal, no ndũrĩ ũndũ ũmũteithĩtie naguo. Kanua mepe, kĩnua gĩtheri gĩtarĩ na ũndũ kĩngiuga. Niĩ andũ ndiũĩ ũrĩa makoragwo mahana. Ũrendaga ũrendaga arehwo nũ? Tiga ũramuoneire hau rĩ, we ũrendaga arehwo nũ? Niĩ nĩ niĩ ndĩramũrehire hau, na nĩ ndĩra anjũririe rĩu ĩ nĩndakinya mũico ngwĩka atĩa? Ndamwĩra ũkai, ũkai itũrũre mũndũ wa Ngai. Ĩni, ithuĩ aitũrũra na ithuĩ mũtihũrĩtie rĩu ndeto ciake gũkũ irathiũrũrũka gũkũ gũthiũrũrũka gũthiũrũrũka mũthiũrũrũko. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, Ũgĩtara mũndũ rĩ, ta mũtare ũndũ ũngĩmũteithia. Niĩ kwĩ hĩndĩ ndokire gũtarwo nĩ andũ, hĩndĩ ĩrĩa ndaragia mũno gũkũ. Ngĩmwĩra niĩ ndirabatara niĩ ũteithio wa gũtinda ũkĩnjarĩria na kanua. Ũrabatara, niĩ ndĩrabatara kuonio ũndũ ũrĩa ingĩka. Tondũ rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinya hau rĩ, meciria makoragwo makinyĩte mũthia. Mũtumia ũyũ angĩgakinya haha maũndũ marĩa ageretie ũguo, korwo no aikare thĩ ũguo nginya no ũmũiguĩre tha. Maũndũ marĩa ageretie nĩ maũndũ maingĩ mũno, akageria ũũ, agoka o mũthuri ũcio akamwĩra tigana ũguo, magathiĩ haha akoya agatwara ciana icio public, mũthuri agoka agaciruta. Yes, mũthuri ũyũ agoka agaciruta. Eh? Arageretie andũ aingĩ mũno, angĩ makauga matingĩmwarĩria. Hmm? Atĩ Alice aranjũria atĩ no kũruma ndĩraruma andũ atĩ ngaheo kura nũ matikare na kura ciao niĩ kaĩ ndĩ na wĩra wacio niĩ niĩ kura ciakwa nĩ ndĩcibangĩte. Korwo mendaga korwo nĩ mendaga mũndũ ũgwĩtwo Helen Chege Helina Chege korwo andũ aya nĩ mendaga maũndũ macio ũrauga atĩ thutha wa tenti rĩ nĩo mangĩacũbĩte mathĩna mao na kũu matanakinya gũkũ online. Ũngĩona mũndũ agĩkinya online rĩ, atĩ ũtuĩke atĩ nĩ woka social media rĩ, na andũ aingĩ reke ngwĩre ti ageni, ti ageni na social media, koguo andũ aingĩ nĩ moĩ atĩrĩrĩ, woka social media rĩ, either ũrumwo, koguo okorwo uma na mathĩna ũkongerera mangĩ, no mũndũ ũkaga social media okaga eharĩrĩirie maũndũ marĩa angĩcemania namo social media. So ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga, ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, korwo andũ aya ũhoro ũyũ Sammy K nĩ endaga kũũcũbu rĩ, maũndũ macio ta rĩu nĩ arokire hau arahenania, araugire nĩ atũmaga irio, atũmaga mbia o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya, arerwo atũme message, arahoria thimũ, kuma hau arauga nĩ arĩhaga nyũmba, athiĩ kũhũrĩra landlord tũthikĩrĩrie, arora, arakĩũrire nĩkĩ, na nĩ ũrona andũ angĩ marandĩka haha makauga ĩĩ mũtumia ũcio nĩ aheagwo irio, mũtumia ũcio ĩ agũragĩrwo irio mũthenya, arĩhagĩrwo nyũmba, cukuru ĩkarĩhwo, yaani mwaragia nginya ndeto iria mũtoĩ, yaani mwendaga kũigua ũrĩa mũrenda no mũtiendaga kũigua nginya ũrĩa mwene arauga. So ndirĩ na inyuĩ. Niĩ ndaremirwo nĩ gwakwa niĩ rĩu niĩ gũkũ rĩ, niĩ mũndũ angora rĩ ena mathĩna rĩ, niĩ ndĩramwĩra ũka haha uga haha, hatirĩ atĩ gũtinda hau atĩ kubembeleza punda mteremko. Nĩ mũndũ woka haha ngamwĩra atĩrĩrĩ, kuja hapa kwa screen sema yote. Uga mathĩna marĩa marakũgia. Mũndũ akarehe mathĩna make haha, tũkamatarũrania haha. O hau gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, nĩ aragĩire na andũ mangĩmũteithia. Nĩ aragĩire. Mũtumia ũyũ reke ngwĩre Helina, ti gwĩtũma atetũmaga. Ti gwĩtũma atetũmaga. Hĩndĩ ĩyo yothe akoretwo agĩikara ũguo ĩ, nĩ athiaga agetha ibarũa cia, mũtumia ũyũ nĩ akomborete kanyũmba kanini. Mũthuri ũyũ agĩũka akĩmũruta kanyũmba kau na mũtumia ũyũ akomborete kanyũmba kau tondũ nĩko arahota kũrĩha. Mũthuri ũyũ agĩũka akĩmũruta kanyũmba kau, akĩmũtwara nyũmba, akiuga ciana ciake itingĩikara kanyũmba kahana ũguo, akĩmũtwara nyũmba ya ngiri 18. Akĩrĩha mweri wa mbere akĩmatigania kũu. Kũndũ kũrĩa manaingatwo nĩ mathirĩ ma nyũmba, itingĩnyihĩra nyũmba kuma magana merĩ. Mathi kũu, akamaruta hau, magĩa na thirĩ, magatahwo, magathiĩ kũndũ kũngĩ. Iũndũ icio cia mũthemba ũcio. Mũtumia ũyũ agĩtwara ciana ciake public, ũyũ akiuga ciana ciake itingĩthoma public, na nĩkĩo ndĩramũririe kĩũria, we tondũ nĩwe warutire ciana public rĩ, ũgĩcitwara private rĩ, ĩtue ũngĩramarĩhĩra tondũ mũtumia agĩtwaraga ciana ciake public tondũ nĩkuo ekũhota kũgũra tũmabuku na akahota kũgũrĩra ciana ici irio na akahota gwĩkomborera kanyũmba. Koguo ekaga kũringana na hinya wake ũrĩa ũigana. We tondũ nawe nĩ woka wamaruta wauga matingĩthomera kũu wamatwara private rĩ, ĩtigũkiuga we nĩ ũkũhota gwĩka gwĩka maũndũ marĩa yani kũrĩhĩra ciana icio thukuru. Ũngĩkĩra mũtumia atĩ arĩhĩre ciana thukuru na we nĩwe wamaruta kũrĩa mũtumia ekuonete no ahote kũmathomithĩria kũu, wamaruta kũu wamatwara gũkũ kũngĩ atĩ tondũ we nĩ ũrahota kũrĩha. Niĩ rĩ, niĩ ingĩtwara ciana thukuru ĩrĩa niĩ ndĩrahota kũrĩha niĩ mwenyewe. Na nĩkĩo mũtumia ũyũ arĩhire, atwarire ciana ciake public, agĩkombora kanyũmba kanini. O mũthuri ũyũ agĩũka akĩmũruta kanyũmba kau, akĩmũtwara nyũmba ĩrĩa ĩna mbia nyingĩ, akiuga ciana ciake itingĩikara kũu. Nĩ mũraiguire araugire we ona arabangĩte ũrĩa ekuoya ciana ciake. No ndarera mũtumia nĩ ekuoya ciana ciake. Rekei tũcirage wa mwega ta wa mũru. Mũrauga atĩ anga araumĩrire atĩ tondũ anga mũthuri atĩ nĩ areka atĩ atĩ mũthuri nĩ aitĩrĩrio maguta tarĩ hĩndĩ ĩyo agĩa rĩtwa na agĩtũrĩte na rĩtwa. Koguo rĩ, korwo mũtumia ũcio nĩ aroire ciana icio aciũrage nake eyũrage, hau nĩho mũngĩraugire nĩ eka wega. Aumĩra kwaria na ithuĩ hĩndĩ ĩyo mũtingĩgĩcangĩte mbia nyingĩ mũno mũkiugaga nĩ bicobu, bicobu wanyu. Hau nĩho hangĩrarĩ hega. Rĩu aria ningĩ mũkauga nĩ eka ũru. Niĩ ndĩramwĩrire ndagakire. Arie, arie, arie nginya igue nĩ ahũcũka. Niĩ rĩrĩa ndatuire matua ma kwaria ndierũgamirio nĩ mũndũ. Ndaugire kuongea ni kuongea na nĩ kwaria ũkaria nginya ndagĩka ya mũico ũkaigua yes. Rĩu rĩrĩa kuma rĩrĩa ndaririe ngĩaria ngĩaria ngĩaria. Rĩu tondũ ndikoragwo na ũndũ ũngĩ wa kuga rĩ, rĩu niĩ ndiaragia rĩu, rĩu njaragia cia siasa ngauga ĩ women wa Kanairo nĩ Mĩrĩ wa Hece Ndung'u na nĩwe ũroka na tũmaũndũ tũu tũgaikara ũguo na njĩra ĩhana ũguo. So onawe ndĩrenda gũkwĩra ũũ, mũtumia ũcio maũndũ marĩa ageretie andũ marauga ĩ njitume njitume njitume, nĩ mũndũ ũkoretwo agĩtũma na njĩra nene mũno. No ageria gwĩtũma mũno mũno ona kĩrĩa kĩratũmaga oke, arendaga nĩgetha we akorwo mũthuri amweherere, yani maikare kando, yani atige ngucanio ici atĩ we auma hau mũthuri akamũkinyĩra, auma hau mũthuri akamũkinyĩra. We akorwo we nĩ ahota kwĩrũgamia na magũrũ make nĩgetha ahote kũrĩa angĩhota gũtwara ciana ciake acitware, kanyũmba karĩa angĩhota gũikara aikare, na maũndũ macio mothe makorwo.